na wananchi wa kaunti yetu ya Bomet. Ndereti igii gutabanio mogarũrũku gatiba-ini ya bururi kuhĩtũkĩra kura ya mawoni ironeka guthii na mbere gwakĩrĩrio muthenya thutha wa ũngĩ. Gũkũ atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩoneka kuoya mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ ndeto ĩno. No na thengia wa kuoneka kũnyita mbaru gũtabanio gwa kura ĩno hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũrũgamo wake akiuga bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa gũtabania kura ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Na handũ-inĩ ha ũguo akendekithia gatabanio hamwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Malengo yetu ni kuhakikisha ya kwamba ahadi tulizowapatia na mkatupatia kura zenu, hizo malengo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya inatimia. Ruto akioneka gutetera mũrũgamo ũyũ wake umuthi arĩ kaunti-ini ya Bomet. Nĩahinyĩrĩirie kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩ moko-inĩ ma thirikari nĩ gutungatira mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩtigwĩkuruhania na uteti. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto akioneka gũthiĩ mũgarũ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga thikũ nini hĩtũku, ũrĩa ũhinyĩrĩirie mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri no nginya matabanio mwaka ũyũ. This year is going to be a year of change in our country. We want to look at our governance structure and say and see what need to be rectified, what need to be corrected. And if you want to stand in the way of change, change is going to change you. Mĩrũgamo ĩno mĩrũrũ ĩkĩoneka rĩu gũtuthũra ndũgamano njerũ gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩnyitaga mbaru atongoria aya erĩ. Gũkũ tarĩki na ihinda rĩrĩa mogarũrũku maya mabatiĩ gũtabania kĩoneka gũkorwo ĩrĩ gĩtũmi kĩnene kĩa ndũgamano ĩno. We want to change this country, and the change movement is on. The train has left the station. Hatuna nafasi ya porojo na story na fitina. Sisi tunalenga kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Muthema ya kenda wa 10 nĩ atĩ Mũkenya nowe ũrĩkorwo na kiugo kĩa mũthia kĩgiĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũkarĩkĩrĩria, makĩria wona gwakinya nĩ gũtabania mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithio gatiba-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.